Mũciĩ-inĩ gwa Susan Langat tũramũkora aihũirwo nĩ kĩeha thutha wa ng'ombe ciake igĩrĩ cia gũkama na iria arahocetie mwĩhoko wake harĩ cio gũkua, agĩtarĩria nĩ thutha wacio gũcũna cukari ũcio ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo na thumu. Ng'ombe zangu zimekufa mbili na ya jirani tena mbili. Kuna sukari ambayo ilimwagwa huko kando ya mtoni ambayo ilikuwa na sumu, hiyo ndio imesababisha hiyo ng'ombe ikakufa. Atarĩirie cukari ũcio ũraitĩtwo hakuhĩ na rũĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũũthũkangia thutha wa watho wa igoti, ĩndĩ kũragĩa na matigari marĩa matanathũkangio kaimana, na rĩrĩa ng'ombe ciake irathiĩte kũnyua maĩ iracũna matigari macio na macũngĩrĩrio ciothe iracoka gũkua. Siku ingine serikali wasirudie kufanya makosa kama hiyo yenye wamefanya siku ya leo, kwenda kumwaga takataka kando ya mtoni, sababu hiyo ndio imeleta hiyo shida. Ng'ombe yangu ilikuwa huko ikienda kukunywa maji, ikapatana na hiyo sukari, nilisikia ilimwagwa huko na ikaweza kulamba na ikaanza kuumisa na Aikari maugĩte no hathara maratara kũrũmĩrĩra ng'ombe ingĩ igĩrĩ itũra-inĩ rĩrĩ gũkua, gũkũ ingĩ kĩhĩri gũtigwo ciĩhĩirwo nĩ thumu ũrĩa ũrarĩ cukari-inĩ ũcio, magĩtetia honge cia ũgitĩri nĩ kwaga gũtigĩrĩra cukari wothe nĩ wathũkangio kaimana. Tumeenda hasara karibu ya 100 kwa sababu tumetibu ingine, ilikuwa ng'ombe mingi, ingine tumeita daktari akatibu akaweza kuokoa na mizi hiyo ingine sasa ndio bahati mbaya wakakufa. Ng'ombe hiyo nilikuwa na kama ilikuwa ya maziwa, mpaka saa hii sina kitu ya kukamulia watoto. Maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari na makĩria kũrĩ arĩa mararĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũkangia cukari ũcio thumu gũkorwo makĩmarĩha hathara ĩrĩa maratũngirio. Igeria ritũ rĩa gũkinyĩra honge cia ũgitĩri mwena ũyũ nĩ rĩringĩte ihiga. Susan Langat, mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Chepsion Salga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai, atigĩtwo atarĩ na wĩki tiga o kwĩrorera nĩnĩmbĩ cia mwaki igĩcina matigari ma ng'ombe ciake igĩrĩ iria irakuire kumana na kũrĩa cukari ũcio ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo ũrĩ na thumu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Salga gĩcigo mbunge kĩa Rongai, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.